Arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩteta matirona baita wa ũrĩmi ũyũ kuona matikoretwo makĩamũkĩra mbeca ciao kumana na thirĩ ũrĩa menaguo wa thothaitĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari rĩu nĩ ĩrĩire arĩmi aya atĩ nĩ ĩkũmateithia no mbere ya ĩmaninĩire thirĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 700 yugĩte ĩkwamba gũthũrima thothaitĩ cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũthuthuria kana mũigana ũyũ wa mbeca nĩ wa ma na nĩkĩ kĩaũcũngĩrĩire. Because again, if we again assist the farmer, you might pay all this. But you remember again, the small scale farmer has to go through the cooperative. So we might assist him, but then when they come to the payment because of the debt, that can be deducted. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhĩtũkia ũkinyanĩru wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũteithĩrĩria arĩmi nĩguo kũriũkia ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Or we have met the procedural threshold of any regulations, because we have even met with the Member of Parliament. We have taken this regulation through the Delegated Legislation Committee, clause by clause, and we have all agreed that they are satisfied whatever you've done is right. No mbere ya gũteithĩrĩria, thirikari yugĩte ĩgũkorwo mũhari wa mbere harĩ gũcokereria riri wa rũhonge rwa kahũa, kuona wendia wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte thĩ ona thengia ya gũkorwo kahũa nĩko namba 2 harĩ indo iria andũ mendete kũnyua thĩ yothe thutha wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.